and is drawn from kigomano giki kiria kiretete bamwanyitite ministry-ini ya ugima wa mwiri makiaririria maundu maria magumeire rubonge rwa urigitani wa mirimu ya meciria. Muoroto wao ni kureta mawatho maria matabuthikaga kurigita mirimu ino kuona matikoretwo makiariririo king'ang'a-ini. Ona tukirora uhoro wa NHIF yambiririe kuhe andu acio kumakava na makakava na category itigaine, amwe ni chronic depression, amwe ni bipolar, agere dementia, kwa mirimu ya meciria korwo itigaine. Kuringana na arigitani ni binya mundu amenye mundu wina murimu wa meciria o tiga ambiriirie gwika cieko atarekaga bau kabere. Uria tutamenyaga ni ati ti raithi kumenya mundu uri na mathina ma meciria o guo, tondu ni andu aingi muno marathii na mbere na maisha mao, me mawira-ini, me cukuru na me family-ini, no mena struggles, mena cia maundu ma meciria, no tondu matikinyite iria twetaga extreme severe mental illness, andu matireciria ni mundu wina thina, mageciria no mundu uretua. Kuona thogora wa urigiti wa mirimu ya meciria ukoragwo iguru, kigomano giki giukite gutigirira kioneki kia mwaka wa 2030 gia gukinyaniria motungata ma urigitani ni giakinyanira. Tukiuga UHC, universal health coverage, ni kuga ati wathi thibitari ni ukora ndagitari, ni kuiwa dawa iria urabatara na time iria igani na kana mahinda maria magirire. Koguo he bata muno makiria UHC tukiuga ni gukinyira uhoro murimu wa meciria ndugatigwo na thutha. Ibinda-ini riu thirikari yugite ni ibotorete gutigirira mirimu ya meciria ni yarumbuyo na njira igwete. Gukiri uguo muingi ni uritio kwimenyerera riria mundu ekurekereria ciugo cia guturithia mundu wina murimu wa meciria na ithenya-ini riu kumwethera uteithio. Mwana wothe muciare ni mutimia hatire kiara gia kumate, tutikae kumate tukimetaga guruki, ona aria maikaraga broti tukiugaga ati gutire itura ritari muguruki, ucio mundu ni murwaru na ni murimu ungihonwo. Ungiona mundu wina mathina ma murimu ya hakiri ya meciria, ni hari wega kwanza umunyita ta mundu murwaru tari angi na ndukamujaji kana umutenge umuige kando kuona tari mundu ungi gwika maundu moru, ni mundu kwenda kwendwo. Uthuthuria wa kiungano kia ugima wa mwiri thi yothe wonanitie bakubi andu 800,000 ni makuaga o mwaka kumana na mirimu ya meciria ingiaga kurigito. Ona thirikari igitanyaga kurigitaga mirimu ya meciria gutari maribi, muingi ni uritio kuonia aria makoragwo na mirimu ya meciria wendo niamu uyu ni murimu o tori ungi. Geribotera Uhuru TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi.